mundu ringi wakora ni murerete ciana ru mwikirete ginya miaka 30 ugakora haya andu aya ru ningi matingikorwo hamwe ningi ni uramenyerete ni uramenyete ndokira rucini twikara na muthuri wakwa twikaga o rutini citu cihana o ru ningi o rimwe ni wakora gutiri nondu mundu ungi urendete ugakora ru ningi ni ahuruka na kuhuruka kwanza anga nikuo kurumakirie tondu ndagacoka na biashara ingigwa no ukihogeria uri ungi ukiriria mungigitigana na mwendo waku no kioni ungi no ru uyu waku nake ri haha kaingi ni handu maremagiririrwo muno ona ici ingi ciothe ni tuguciaririria tondu warire ona cio no cia bata o uria woiga kaingi tu focus agi kana twikagira hinya muingi kuri gukwirwo tukariganirwo kwi mundu uracakaya handu na nawe mundu ucio aracakaya niki aracakaya tondu ngui yake ni rakuire. That's the thing. Nandu magatheka muno tondu ru ni marona mundu ndagirwo gukorwo akimon rugo icio na ni tukianjiririe ndereti kwi different types of grief. Ewe matometa disenfranchised ni riri itura kana society ya ndora ni nditamire ndiagirwo gukorwo ngirira ru urariria ni ngui ni uratumurire ugakora andu ingi ni mararigo ugiririo atio ni ngui ankanyau yakua ugirira ati ni tondu tuge kwa muhano sponsor ni akua sponsor muthuri sponsor muthuri ni akua ru we na sponyoi ni rakiona nonsense we na sponyo na ni chini ya maji na ni wene na nduikaine na andu matiko ru andu ndwirira ni urona uthieta mathiko ta mauru urari ndwirira no arira andu makarigo ru uria nake no uria thini wa maitho ma society matirona ta wagirwo gukorwo kirira no in real sense we mukwire tondu current ni gathi tubaru tingire twakurira no maitho-ini ma community ri irakurora ikona ndagirirwo gukorwo akirira ni ta kiha kiria andu aingi matiraririte nakio one matiriakirira hinya matirona maruga matirota we kiha ti undu uguo no gukorwo ikuhikiha no ndungi kinya atumia meraga urari na nda ni roimire okay ngai ni agukuhe kangi miscarriage yes a miscarriage ruka mundu akwira ngai ni agukuhe kangi ukona tondu nduramite wa muona na maitho kaigwo ona ni wega nduramuonete na maitho ru community irauga ni kaundu kanini we ni ukurikava no we bado urauga atireke indire kana gakwa nako ndirakonete karario ona korwo turaikarite nako wiki igiri no kana gakwa riu ni tweta disenfranchised iria riu urarigo riu winaku ni kuri gitweta inhibited grief nigetha riria wakwirwo kana mundu ate kindu kahota kurora mundu kamenya uyu aragerera kiriku inhibited grief ni ria mundu akiragira thiini uguo kamehingira biu na riria mihingagira akanjia gwika maundu ukona mundu ni anjia gwaka ukona mundu ni etha wira ungi ukona mundu ni agura nguo njeru ni agura ngari inhibitagia akanjia kwiriganithiria na maundu maingi koguo no ne mundu akuithie mutumia umuthi na rucio na ngari njeru bara guikaikara ningi ukamone ni ahingura branch ingi ya biashara ukarigo i mundu uyu kurathi atia no grief ya mikireire thiini ito inhibited holdete akauga ndewe kihakiu getirauma ndarenda go process riu yo ni inhibit ni akiholdera thiini na riria gwakinya ta hau ugo ri mundu akiholdera thiini ri mundu ni ahota kuhold kwa ihinda kwi ungihota kuhold kwa ihinda nayo tukumita delayed grief kwi mundu ugaga atiriri ni ndakwirwo muthi biashara yakwa ni yoro muthi ng'ombe yakwa karendi ni yakuo muthi kiria ngwika ri ndikurira muthi ngarira hindi iyo ingi no ukoreta makamurimi nonsense arekiritiriire mbeca arahanda mboga I remember taimaji ko jango ndaririkana neraruta iria biu tajire soke ekwe and that's your investment nayo niyo investment yaku kuria andu mara survive na ng'ombe icio ni yakua karendi riu ni yakua ruo gakora ruo na soso ndaramenye kwanjiriria ko kana kwanjia nako o uria ngukwira ni kuria andu madileaga grief akauga atiri ndikurira thaa ici no postpone ukamesukuma mbere ukauga ni ndarira thaa ici kwa muhiano ni ndiraluzire my dad last year but one pole sana and thank you ndari na ihuria mieri 8 ngurira nditugutanie njike atia na kwina kiumbe na wina muoyo kuite na muoyo urafatara kwi mundu hotaga go postpone kana ku delay grief undu ungi ni atiriri riu ni ndaugire riria gakinya anniversary ya mwaka umwe riu niguo nganjiriria ni ndakwirwo riu rima ni akua kuweira meciria-ini na ndera hakiri ciakwa ndekira mburu ndakaza tondu wa riri
ngurira ndetugutanie mwana uyu ndirenda kugia mwana utakinyanĩire ndirenda kugia mwana ni ndirenda kwiyumia ihinda-inĩ ta riu na riu ndataraga ngona atiriri ihinda-inĩ riri ni ngukorwo ndarikia no aroga na no araria ni araruma kanyamo ona iria ringi kana kariure at least ni gukorwo riu ni araruma ni araruma kindu riu kwi mundu hotaga ku delay riu unfortunately gukaga riri ni wa delay na ni waremwo gukanauga riu ni hindi ya kumuna riu ni hindi yakwa ya kumuna riria hathi uguo ri riu ukoraga riu ningi no irathi ni uranyita no turathi tukirikwite ugathi ugakinya he kindu twitaga chronic grief na by the way tugithoma psychiatrists na psychologists ri kwi nyamu turifa itawo DSM ni haria mokaga magekira mirimu yothe ya meciria na last year up until last year nigo marekirire ino chronic grief disorder marauga atiriri ungikara ihinda iraihu utekumon ni wikarire ihinda iraihu ni twikire chronic to riu ni twikire murimu yatuika murimu niki mweri wa mbere wa keri mwaka miaka 5 10 ni kinyire no bado ru nduru waikara thi gutaukwo niki giathire na mbere ndwaririre rwa kwagirire ndwarutire hihi maruru wari namo uguo mau nimo maundu maya tondu kai kumunwe ni tofauti nima taru no ukore mundu ni akwirwo muthi kana ni ate biashara umuthi kana kiria giothe mwiroreri uranyitite ukona giki ni giakwa muno no ni giakwere kana mundu ni a divorce umuthi no thutha kinya wa mieri 6 ararira atari hindi amukira ndeto icio. Is that okay? Ni uranyita ti okay nikio eretwo disorder kurira guthi ukinyihanyihaga ni kwagirwo guthi ukinyihanyiha ni tukurora stages next uria mundu itena iria mundu agirwo gukorwo akigerera riu ugakora mundu thutha wa mwaka umwe undu ucio araririkana akagirika tarindi ukona kinya ni aragaragara kana ni arekate kana ringi ndararia tondu riu yagirwo guthie kihuthaga maruru ni kuri grief ingitwitaga kwingi ingigwa ta ndariganirwo ni kuri ingitwitaga cumulative ni ria riri no menya ruta bururi witu loss hoire ona nduraheo kahinda ga process ni wa muthuri ni agutiga covid ni oka no ate wira wira ni wathira riu nona ihinda riu ria covid ona ni weka wega ni kumirehe kaingi andu micii niguo mamenyire githe ni ngoragwo na depression tondu riu ndari handu araroka aingi tukoragwo ndari no ndura mukipu busy kumbe akwa hinyiriirie riu ni yeyumiria na tondu riu nona rita riria na triggers tondu kwe maundu maramugia meciria-ini akona we rent angake ciana fithi riu ukona mundu ucio ni oka ni arwara iyo ni loss ingi mundu rai no gima mwega ni orirwo ni wira mundu ni kinya arata riu ndaramona kinya social gathering o uguo waikaranga ukaigwa riu ningi kinya mutumia ni amutigire okona riu mundu ucio ni athunguthire muno kama meci yathukire muno mundu rahota gwitwira matu ugakora riu ni atwikire murevi riu nona riu ni anjia kuingirira vice atarari nayo iraria mbeca iramunywa kinya mbeca atari riu ni gukomba na riu kana ingirire betting riu ni getha akaigira meriri gia karia matatu agatahwo riu nona maundu ta mau cumulative ni ria ona utarikite ona kwi maundu mekika nonsense ugakora ati mutumia ni akwirwo umuthi ni akwirwo rucio andu a muthuri me hau makimutaha indo hindi yo ngingi ona ndiramenya uria guikaire ona ndiramenya ciiko imwe ta makona ndaramenya ciiko ukona riu mundu ucio riu kinya ni ngatirwo mucii mundu uyo ri ugakorwo ni loss arafu kaingi ni affectagia andu akuru tondu wa riri o ria andu marakorwo githe toguo marakihuruka riu ugakora taru susu wakuma kana rika ria kuma miaka 60 ringi kwambata kana 70 ona kana 80 riu akwa mamu wanyu ni athire riu rita wikaraga uguo kaigwa brother yaku ucio ni ahuruka uria sister yaku tata wake na ngofu one ni ahuruka riu ugakora ringi mundu athire atigara kinye wika riu ni loss na kaingi ni tuma ignore gatamaka by the way adu akuru ndigwiciria ni twiciragia inete gitumire ndicirio muthi ndeciria oya it's very personal ndikugweta tondu mutumia at that age no wa lose muthuri wacoka wa lose mwana ciana ciaku ciothe ni hiku hihi ni ithiete ona moka macakaya ri mundu gucoka acoke miss na no wende maikare hau no mena miturire yao riu mutumia to cio ri atigwo hau wika hiyo na kagombe ona gutire ekudilata no ndu ucio riu ni ukoragwo ri mundu undu muritu tondu ni tuma ignoraga kwe ege grief ege bado riu ugakora ringi kinya ta mwarimu loss ege ugakora ta mwarimu ni arendete
tamaka nĩ mauma ona kwanza tatwana tuturia tukenagia mundu ndanakorwo mwarimu wa Sunday school ugathi ugakora wina attachment na tu ndio kana ithu tugithoma ni twiragwo atiriri ndwagirwo uko na attachment na clients koguo na tugitigana nawe ri njagirwo uko na independence yaku na ngorona yako ndigakurehe hakuhi ati ukorwo riu ni ungwamiriire ndiagirwo gukorwo tumita non possessive warmth rugo ndio arimu kana nimeraga uguo ruo gakora ringi urari na kirathi kirari kiega disciplined riu ningi nigathie grade ingi ucoke ukore giki nakio giafuata nigioka riu ni kuri ingi twitaga iri ugakora ni turacakaya turi ingi ugakora tatu itura riu ni turacakaya collective grief ugakora ta riu thaici ya maandamano ta thaici andu ringi ni maracakaya mutugo kuro iguru ugakora ringi ta Dusit ni gwikirio bomu iyo ugakora riu twita bururi ni turarira ukaigwa kwita riu thaici maundu maria uigwa ni marende ya Ukraine na Russia ugakora ni turarira iyo niyo collective iria turehaga hamwe ta hindi ya covid ugakora turi othe ni turacakaya ugakora turi othe ni turacakaya riu iyo niyo twitaga collective riu icio ni some of the na ni kuri mundu ukoragwo na grief ire ya riri distorted ndiramenyeka kuri ari riu urimenya na indo ta hasira urimenya na kaingi hasira eno ni aitha kuri ye kana kuri andu angi riu akirite wega no urionaga ripuko rimwe kuri we mundu ucio igwa kiundu atia kwa kiro ukona mundu ni aguthithia ngirathi na ndararia riu nayo ni distorted na ni kuri silent grief na niyo kaingi riaga thuri niyo ngwiciragia yao ni ria inhibited ya thurire mene yo inhibited makazaga na makanyitiria thiini na no kuri silent riu ni ria raroroko na ciana cie haha ngandikurira hatiri mundu ungihota kunyita ruo rwakwa gutiri mundu ungihota kunyita ruo ruria ndareka koguo kabangire ngirite riu nao kiria mekaga athie eheretie akeheria na riu iyo niyo imwikagira more vulnerable kana agakorwo ni ekuhinyiririka ni maundu ta depression wakora ru social life yake ni yathira ni yeheria biu ru hau noguo murimu urathi umurite tondu ramuria na thini ndarearia ndaronia riria tukumira kuri andu ethambite agekira smart na ni urone sawa maundu maria megubataraga gwikwo ni mekwo undu ungi nonsense tungigweta ni riri kaingi athuri ri undu ni wekika thaici na nona muthuri ni the head of the home kana undu ni wekika kwi mutumia uria unyitiriire mucii kana kwi mwana kuri muciari na niye wi hau na niye wi na hinya niye ahangaga kariwa atiriri ati mundu ndaigua mandukira ku ndaigua mandukira Nairobi gicagi ne Nyeri mwiri ucio ri tukuruta atia Nairobi ugakora mathabu ni manjia gwika mathabu ni manjia gwika hakiri ciake ru ndari ndekuhota kurirwo muthi ru mundu ucio ri undu ucio uri ukaga kumugutha thutha-ini uri uka kumugutha thutha mutheri tondu no kinya maundu mekike ni watigiro ciana cirari private school marari ha mabesa maingi ru handingihota ciana icio nyambe ndicurute cukuru ino ndicitware cukuru ya thi thame nyumba ino ya goro generally muturire urio formatwo ri ndwetagirira nduri mathaa maitho ma tamaka and that is the sad part wehererwo ni kindu kana ni biashara yaku kana ni mwendwa waku kana ni kiria giothe wendete gutiri muturire urugamaga gutire weterere we process kiha giaku nginya riria ukarikia gutire life does not stop tamaka maisha no nginya tumenye uria kuingirania ici cieri tamaka no kinya ru no kinya umenye na kaingi handu angi ningi maragiika ni mwena-ini wa biashara ugakora mundu araitiriire mbeca mundu oete maroni biashara yo niyo kana yarugama ru thutha-ini ucio ri ageragirwo process ici turagerera o ici uraigua kwi mundu ukurira o kwi mundu ukurira o tondu kaingi andu hau naho ni marorira yes biashara ni tuguthii na mbere tutaririe ru stages cia uko tugiki grief murari wa Kameme TV turari uhoro wa gwitikira kurirwo kana gwitikira loss na kiha kiria giukaga na kurirwo kindu rendete o toguo counselor tutariria Mary no kwa ukorwo ni mundu no tondu ukaingire tugwa mundu ni athii na ndagacoka kiu ni kiha kinene muno no ni biashara yaku ni kihiko giaku divorce and separation indo icio ciothe agweta ni cia bata muno kindu gia bata kiriwe acoke wehererio thiini wa muturire waku na rika no tugithia na mbere ngumenyithie ciigie ni gukunegeria ciringi 300 hau thiini wa M-Pesa yaku wekira pay bill huthu ya 5703131 account name kigo ni jaza ciringi ni 99 gukunegeria ciringi 300 5703131 account name kigo ni jaza ciringi ni 99 na nigunegeria 300,000 Kenyan shillings kahinda gatakiri kuraya na ni hau thiini wa M-Pesa yaku ukorwo wi muhotani
wa mbeca ciringi 300 hau thiini wa M-Pesa yaku rucini ruru rwa umuthi. Na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtaũkwo process ya gũkorwo mũndũ no twĩtire process kana ũngĩũrĩrwo nĩ kĩndũ na ona ciana no cigeragĩra maũndũ maya nĩgetha tũingĩre stages. Ciana nĩ cigeragĩra maũndũ maya na nĩ ũndũ wĩ ruo, na tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũtarani twĩtĩkĩrĩtio kwanjia gũtara mwana wa mĩaka 2. 2 years 2 years. Okay. Koguo nĩ ũgũkora kaingĩ nĩ ũiguaga andũ makiuga ndagathiĩ mocarĩ ndaramenyania rĩu ũkona ona gwakuo mwana okaga kũmaka agakora andũ aingĩ maihũrĩte akakora andũ aingĩ mũciĩ akarigwo kũrathiĩ atĩa. Oria akerwo mami ako hospitali thibitarĩ nĩ egũcoka. No nĩ twagĩrĩirwo tũgatekagi time tũkamerethera tondũ mwana ũyũ aluzĩra bearing hau nĩ ekũgiĩka mũno mũtũrĩre angĩkanyitania tamaka ruo rũrĩa ũraigua tamako nake no ruo aragerera no kũrĩa rĩu ye ndangĩhota kũruonania ũrĩa niĩ ndĩ ta mũndũ mũgima ndĩronania no nĩ araikara wakona atĩrĩrĩ nĩ ndamenyete baba ũrandehera mũgate nĩ ndamenyete baba wanyonagia homework rĩu ndarĩ ho rĩu ona ndamũhũrĩra thimũ ndoyaga kana nĩ ndĩramenyerete baba mwega ũrathiĩ wĩra agoka rĩu nĩ atuĩkire mũrevi wĩra gũkũ no mbara no nake nĩ orĩrwo nĩ thayũ ũrĩa ũrarĩ mũciĩ. Definition yake ya gũkorwo na mũciĩ mwega ũrĩa ithuĩ tuikaraga gwitũ rĩu ningĩ nĩ yahana ta yagarũrũka. Na haha nĩho andũ magĩrĩirwo moere ona no ngwarĩrie kinya anene ya makanitha tondũ acio rĩu nĩo mekũrĩa thĩ mekũhota rĩu kũnyita andũ aya wega. Ona arimũ nĩ marutaga wĩra mwega mũno ũgakora rĩu mwarimũ nĩ arahota kũ notice mwana ũyũ nĩ acenjia. Nĩ ũkoraga tani nĩ ndĩretwo mũno nĩ arimũ akati haha twĩna kanai gekĩte tanjĩrĩga kũheo rũgano rwarĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa rĩrĩ kana gaka karĩ kega kana gaka karĩ tũkiuge piwa tondũ nĩ kana kanini nĩ gathi nĩ kanyitwo kĩa hinya. Rĩu agũkorwo mwana ũcio araikara ona mũndũrũme ũguo akaringĩka ona mũndũrũme wothe akaringĩka. Rĩu makarigwo atĩrĩ kana aka nĩ ndaimono karingĩkirio kana nĩkĩ kĩrakarĩa tondũ rĩu mwana ũyũ nĩ aramenyerete safeness yake na gũthũkia ũhoro nĩ atĩ aragerwo ngero ĩyo nĩ mũndũ wa mũciĩ. Rĩu kana nĩ aramenyerete gwitũ ona gatengerio nĩ ciana iria ingĩ karatengera karathiĩ mũciĩ rĩu nĩ mũciĩ ũrĩkũ gegũgĩthiĩ. Rĩu akora rĩu mwana tocio na ĩkũbidi rĩu kinya arutwo thĩinĩ wa environment atwarwo kũndũ kũngĩ nĩ wanyita. Koguo na mwana ũyũ na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmatuĩria mwana ũyũ ararĩ mũkeni mwana ũyũ ararĩ mwega tondũ mwana no hinya kwĩ arĩa mangĩkorwo na thoni cia ũka gũkwĩra kwĩ mũndũ wa ngerangĩro kwĩ mũndũ wa njĩka ũũ no rĩu nĩ wega ũgaikara ũkĩroraga kũringana na ũgathuthuria mwana ũkamenya nĩkĩ orĩirwo no akorwo ti gũkwĩrwo no gwakinya nĩ gũkwĩrwo kwa mũciari kana mũndũ arendete ona kana nĩ cũcũ nĩ arathiĩ akamũhe itaha kana akamũhe cũrũ nĩ wega mwana ũcio tũmwĩtĩkirie onake agerere process. Mwana ũcio tũgaikara tũkĩmonitaga na ũrĩa ũraremererwo kana we waigua wĩ ta mũciari ndingĩhota kũmũhandle no wethe mũtarani no wethe ona mwarimũ no wethe mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkinyũkithania ikinya nake. Nĩ ihenya ũtũtari ũhoro wĩgiru stages iria mũndũ ageragĩra kuma na nĩ njũĩ andũ nĩ tofauti he mũndũ wambagia na ti andũ othe mabuataga mũtaratara no imwe cia stages iria wĩkoraga mũndũ rĩu worĩrwo nĩ kĩndũ kana nĩ mũndũ nĩ aragerera. No nsisi rĩrĩa wanyita ndũmĩrĩri atĩ tuma studio na mĩrĩ atĩ ndarĩ ho ũiguaga aca maheni ũcio tuma nake thaa ici twarie nake na thimũ aca ũcio twarĩanĩra arakĩnjĩrĩte ndĩmweterere nĩ egũka nĩ wanyita ĩkoragwo denial. Aca ũndũ ũcio ndũngĩkorwo nĩ ũrekĩka ũndũ ũcio aca ndũngĩkorwo nĩ ũrekĩka tũrabangĩte turekĩte kaingĩ koragwo rĩu nĩyo denial kana shock na denial ĩno rĩ no nsisi he part play tondũ he handũ ĩteithagia ũgakora atĩrĩrĩ thaa ici rĩ ũndũ ũcio wanyita rĩ of course nĩ ndamaka no kũmaka gwakwa ndirĩ ndĩrakinya harĩa hagwĩtĩkĩra ndirĩ ndĩrakinya harĩa ha mwĩrĩ wakwa na hakiri ciakwa cianjie kũigua ruo atĩ rĩu nyanjie kũhehenjekanga atĩ ng'ania ndarĩ ho atĩ rũcinĩ rũmwe ũkerwo andũ nĩ maandamanire nĩ mahũra biacara yaku yothe nĩ yathira no na ndũrĩ ũrakinya hau rĩu ĩno denial yambaga ĩgagũpũcithia ihinda-inĩ rĩu ndũrĩ tayarĩ ana hatirĩ ũndũ ũngĩhota gũprocess ihinda-inĩ ta rĩu. Koguo denial aca gũtithiĩte ũguo aca mũthuri wakwa no ĩgũka hwaĩ-inĩ aca mũtumia wakwa no ĩgũka hwaĩ-inĩ aca ũkona kinya mwana nekera aca ngũtithiĩte ũguo ũgakora akorwo nĩ mũndũ nĩ mũciari rĩngĩ ta wiki 2 kana nĩerwo nĩagĩa miscarriage ũkona no etagĩrĩra nda no ĩgũkũra
onona ndege gukura akauga gucia mwana ari oho gucia mwana ari oho na ni ugukora ru kinya muciari unyitiriire nguo akauga ehe ukona ni anyita so akauga kana ni kahurukire nena kwa hau nono na no akaregeire no arauga asa mwana wakwa ndahurukite ya mbere koragwo indi nayo iria na ndakwira no iteithagia handu rira toma kuma kwendi nayo ri tuthiaga enga kurakara na marakara maya no makoro kwi Ngai no makoro kwi mundu ungi no makoro kwi madagitari ndagitari ucio ni ndegwa ndimurakarire ona Ngai ndegwa ndimurakarire ona we mwenye ukaigwa wirakarire ukaigwa kwi hasira ikoragwo egiuka na kana thina uri ungiuka na hasira ni kuga atiriri ta makariria wina hasira ri ni ria tugaga ni ta thaa ici ungiona kindu kiahituka mbere yaku na ndukwirigiria kana ndumaini wone ni wahahuka kwi maundu mekekaga kwiri atita adrenaline fight or flight ru riria wi hau uguo kaingi irehagwo ni hasira ru tha ciothe urikaraga wi guard mundu ati arageria kuga atia anga andu aya ni ta marenda kuhingisa ni contractor asainire anga partner wako he undu areka ru urikaraga na tuhasira tha ciothe ni wakwirwo ni mundu kwi manifest kinya kundu kungi thiini wa muturire waku ni tondu ru ni ndakwirwo no uria ndirakuona wikarite hau na wi brother ya muthuri ndakuragona kana andu aya marenda kuiya no na kwina hasira icio tondu riu tha ici mwiri waku wothe wi alert danger mwiri waku tha ici uthomaga danger ni ndatigirwo ciana ici ciana ingika atia ru mwiri waku tha ici wina stress ru stress kaingi ni rehaga kwinya mutita cortisol yo niyo the stress hormone ugakora ru iroima inyingi nacio hasira citigacuka tamaka kwi research yekiro Ohio na matwiraga atiriri andu ma subject ru magikiro iroruha andu na indo ithi magikiro iroruha magithi makiroraga magitwiragia tamakari mari na hasira matiahona na ihenya aria mari na marakara aria mena marakara na matukuya aria matahotaga ku manage anga yao aria matahotaga ku manage marakara mauri ni wakoraga tamaka matirahona na ihenya aria angi ni mahonire angi matire marahona kogwo stage iyo ri ni koragwo ya bata muturire-ini tondu riu ni uraririkana haria ni ambiria kana aca gutingithi uguo riu tha ici ni hindi anjia kuigwa hindi warikira riu ni hindi anjia kurikira no riu ri no menya grief ri kana kieha ri kana gucakaya ri ti kindu nginyita wambe wikie ni kindu kinawe riu urari gugitwara nako ukona hasira angaingira akaria mundu ndimuguthukanirie nduri uramenya wega kuria gutwara riu ni ikoragwo stage ya anger tuma hau ni tuthia bargaining riu ni ukajia ku bargaining tebu joke haenga hanini njugi atiriri nonsense ni wego kamenya mundu process iriko tondu mundu we anga imagine ugithi kumira mothe ni Ngai kethe uthindekagwo na kiurio kini nyuma ngurie ni maundu mari toguo ni kuga ungikora mundu agicaka it doesn't matter how kana ni tutumie ni tukwariria no ndakwira we uri ona mwiroreri we uri kiuria kiu mundu cio na hasira tamakani wathi ni wamwira maundu mothe ni Ngai hasira we kurorio ku Ngai githe ndangirigiririe ni angirigiririe nikio urakora kwi andu mamenaga Ngai ona muturire wao wothe ukaigwa mundu ni amena ndagitari ona arora ndekwenda guthinda tondu ru hasira no kinya ngimikiri Ngai ari kwa kirwara na ni ahonanagia one undu tocio bargaining nayo yukagira kwi Ngai ukaigwa ta ni ndakirwa atiriri ru wina murimu terminal tugeta cancer kana ni ndarora diabetes kana ndarora kiria kingi ngajia kwira Ngai ungihonia ma tamaka gugutumira maica makwa mothe undu ungiongeragia nonsense tukuria rehab ri ndigwa mwanake okakwira atiri miri ungihikira ma ni ndikana menyua ringi ndikana mikunda ringi muturire-ini wakwa wothe ni mahatire stathekago riu ye hatika-ini ya addiction no arona mundu uri ungingura hano ma ungihikira we ni tamaka ndikana coka na thutha ringi ona ni wiguaga mundu ungihikira kana ungika riu icio ni bargaining aka mundu urabagina akauga Ngai ma ungijehereria ruo ruru tamaka ni ngutwika muhunjia ukakora mundu ringi ni akuithia mutumia akauga na ni aramuguthite akauga Ngai ungimuriukia ni ndi ahora ungimuriukia Ngai ungimuriukia ndimuone haho tamaka Ngai ni ndikana mugutha ringi bagini wira no yuke ona mbere no ru ndamba guciheana cirithana ni ukoragwo kibagini
na thimo yahũrĩire ingĩoete thimo ĩyo nĩngĩhotete kũrigĩrĩria mũtino ũcio atĩ mũtino ũcio wekĩkire wa bara ingĩamwĩrĩte ambe oke gwakwa ingĩamwĩrĩte ambe ũkanjia kũbageni tũtangĩamũtwarĩte thibitarĩ no twambe tũmũguthũkie Kenyatta kana twambe tũmũguthũkie Aga Khan tũkĩgweta thibitarĩ nĩtũngĩahotete gũtharamwo ndereba ũcio atangĩanyuĩte ndangĩakosete mũtino ũrĩkũ na kaingĩ ona nĩũkora bargaining kaingĩ ikoragwo tarĩ we rĩu nĩũraririkana nĩwambire kuma gwa shock nĩũthire kwa anger nĩwanjia kũigua nĩwaigua marakara rĩu nĩwanjia bargaining kũgeria kũria rĩu ici tũciĩtaga nĩ nyamũ ciragũteithia gũcope nĩ nyamũ bado ciragũteithia gũcope rĩu woma kwĩ bargaining ũgacoka ũgathiĩ rĩu kwĩ depression no tũrĩingĩra depression tũthiĩte ũguo rĩu waingĩra depression-inĩ rĩ hau nĩho wanjagia kuona na nĩma nĩathiĩ rĩu nĩwanjia kũreka meciria maku mwĩrĩ waku kĩndũ gĩothe gĩaku rĩu kĩanjia gwĩtĩkĩra wetĩkĩra na nĩma mũndũ ũyũ nĩathiĩ nĩma mũthuri ũrarĩhaga rent ndarĩ ho ta makanĩmanga mwana wakwa ndĩraharagĩria o rũcinĩ agĩthiĩ cukuru ndarĩ ho biacara ndĩrarokaga o rũcinĩ nĩyathira nyũmba nĩyahĩa nĩyathira ta makona nĩtwazimia nĩtwahotwo ũkona ona gĩtĩ ndĩratanyĩte nĩgĩathiĩ ũguo nĩndahotwo ũkona family ndĩraiguire kĩeha mũno mũtumia ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa matiganire rĩu kairĩtu gake gatiguaga hakuhĩ na nyina ona gathũrire nyina makĩria tondũ rĩu konaga atĩrĩrĩ nĩwe kambĩrĩirie na rĩrĩ na kaingĩ ciana nĩcigeragĩrwo ũndũ ũyũ aciari matigana mwana anjagia kuona narĩ korwo ndĩrarĩ mwana mwega kana tondũ ndĩrarĩ mũremi kana nĩ tondũ rĩu macokagia blame kũrĩ o enyewe rĩu nayo no bargaining ngwĩciria ingĩahĩtũkĩte wega baba ndangĩatũtigire mami ndangĩatũtigire ĩyo bado no nyamũ ya ndigano rĩu koima hau nyina agateithia hau gakenja koguo ti niĩ nĩwe ũgakora maũndũ maingĩ rĩrĩa tuorĩrwo nĩ kĩndũ nĩtũkoraga nayo rĩu nĩwanjia gũfeel nĩwanjia gwĩtĩkia na rĩu haha nĩho wambaga ũkarikĩra thĩinĩ na haha nĩho tugaga mũndũ ona aingĩragĩra thĩinĩ wa depression rĩu nĩtũkũmĩmenya na njĩra ta mũndũ ũyũ nĩamba eheria kuma kũrĩ andũ nĩararĩ na andũ mũno mũndũ ũyũ ararĩ mũsocio nĩamba nĩeheria mũndũ ũyũ ũrethambaga ona ndarĩ na bata wa gwĩthamba ndarĩ na bata wa gũkinya magego ndarahingũra katini arenda karumu kena nduma arenda gũikara oro na thĩinĩ mwana oka kũmũhutahutia nĩaraigua nĩ kĩgio ũkana mũndũ ũyũ na maũndũ arekaga ũkona mũndũ ũyũ kinya rĩu ndekũrĩa kana ũkona mũndũ ũyũ nake nĩanjia emotional eating rĩrĩa atua kũrĩa karĩa biũ ũgakora mũndũ ũyũ ndarahũthagĩra ndawa cia kũrebia nĩanjia kũingĩrĩra tũpiritoni nĩanjia kũingĩrĩra ndawa ĩrĩa kũmũteithia akorwo calm rĩu nĩyo depression no depression ĩkoragwo ĩ njega mũno na ya bata mũno tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ũrakam to reality na marĩa ũragerera rĩu woima hau ũgacoka ũgathiĩ acceptance nĩ kuga nĩ ndetĩkĩra na menya through ici ciothe cirarĩ coping mechanisms nĩciragũteithia gũcope denial anger nĩgetha ũkinye rĩu nĩwakinya depression rĩu nĩwa process nĩwanjia gũ process nĩkĩo kuona harĩ ũgwati nonsense rĩrĩ nĩ mĩeri 6 no mũndũ ararĩra kagirĩkana kĩgitarĩ hĩndĩ kwahanĩka tondũ rĩu nona mũndũ gereire stages icio ciothe na kwĩ mũndũ ogeragĩra stages icio ciothe ithaa atĩ nĩguo gwathiĩ wĩtĩkĩre andũ nĩ tofauti Mũrũri wa Kameme TV tũgethi na mbere na gũkorwo tũgĩtaũkwo ũhoro wa kũũrĩrwo na kĩeha kĩrĩa gĩũkaga na rĩrĩa mũndũ orĩrwo na ngũmenyithia ciĩgiĩ mũtu wa Tupike nĩtwonjegania atĩ kũrĩa riko rĩu kwĩna maũndũ macenjetie tondũ ngima ĩrarugwo ĩkahĩa na ndĩrabatara gũkorwo ĩgĩkĩrĩanĩrio na gĩtowero nĩ ngima ya mũtu wa Tupike tondũ mũtu wa ngima wa Tupike ũraruga ngima ĩna cama mũno tũguo ndakwĩra ndĩrabatara gũkorwo ĩgĩkĩrĩanĩrio na gĩtowero na nĩ Tupike grade 1 sifted maize meal hũthũ mũno kũruga atĩ mũtu ũkũgia ona hanini na wĩna madini marĩa mothe mwĩrĩ ũrabatara nĩgetha gũkorwo ũkĩgĩa hinya na tũrakiuga ngima nĩ ya mũtu wa Tupike ĩrĩa ĩngĩoneka kana mũtu ũyũ ũngĩoneka harĩa supermarket-inĩ kana nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe waingĩra hau wĩke shopping yaku kana thaa ici ũrabatara kũruga ngima yaku ũkoya mũtu wa ngima wa Tupike mũtu mwega mũhũthũ mũno kũruga ngima naguo na ũngĩoneka na njĩra ya ũhũthũ mũno makĩria rĩrĩa rĩothe ũrabatara gũkorwo ũgĩkĩruga ngima yaku na ithuĩ twagĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo maũndũ megiĩ kĩeha kĩrĩa gĩũkaga rĩrĩa mũndũ orĩrwo na nĩ watũtwarithia wega rĩu twakinya harĩa ũgĩte he mũndũ thiaga stage ciothe within 1 hour nĩ ndĩraiga nĩ mĩeri nĩetĩkĩrire ũkĩririkana rĩ nĩ ndakwĩra kwĩ andũ ma process different type of grief
kwĩ mũndũ ũrĩa yake nĩ ya ihenya arĩkĩtie ũndũ ũyũ, kana kwĩ wa kũ-delay ukona akauga nĩ ngarĩra hĩndĩ ĩngĩ no thaa ici reke nyambe hinyie marĩa moka thaa ici. Kwĩ thĩinĩ wa mĩeri 6 mũndũ nĩ urauga ũguo nonsense nĩkĩ? Mũndũ nĩ orĩo nĩ biacara ĩno ũmũthĩ thĩinĩ wa ithaa rĩngĩ aroria nĩ biacara ĩrĩkũ ingĩiga. Kenya nĩ anjĩrĩ gwetherera nĩ biacara ĩrĩkũ ingĩiga. Kwĩ mũndũ ũragĩrwo nĩ mwenda wake ũmũthĩ na rĩu nĩ wamenya nĩkĩ tugaga andũ mambe mahone. Rĩu ndona nĩ process. Ndũkambe kũguthũka. Gwetha mwendwa ũngĩ. Nĩ tondũ rĩu ũkũmwetha na nĩ hĩndĩ wĩ ndinayo-inĩ umwethe rĩu ningĩ hasira ciũke ũrakaragĩre mũndũ ona atagĩrwo gũkorwo akĩrakarĩrwo nĩ wanyita. Rĩngĩ ũrĩa harĩa bargaining-inĩ rĩu nĩ wega mũndũ ambe agerere matĩna mothe, mũndũ ambe ahone. Wakinya harĩa he acceptance nĩ kũririkana, ũgaikara ũguo waririkana mwendwa waku ũkaririkana. Rĩu ndĩramũririkana na mathũgũta, rĩu ndĩramũririkana atĩ anga ndũngĩathire anga ruo rũrĩa wambĩrĩirie naruo kana ruo rũrĩa ũragereire thĩinĩ wa depression-inĩ kana ũkĩanjĩrĩria rĩrĩa wamũkirie ndeto icio rũthiĩte rũthirĩte. No ũkorwo bado no ũramũmisi, no ũkorwo no ũrerirĩria ngĩrĩ ho, ũkagwa rĩu ngĩrĩ haha nĩ ũngĩona mwana witũ akĩ-graduate, rĩu nĩ ũngĩona mwana witũ akĩũmbũka, nĩ ũrona korwo ũrĩ o muoyo, thigino ĩrĩa yothe waitire rĩu nĩ ũngĩrarĩra matunda mayo ũmũthĩ, wone nĩ ndonire wĩra, wone nĩ ndagĩrire, wone nĩ ndenderei, wone ona nĩ ndahikire. Rĩu hau nĩ acceptete no ũraigua nĩ ũtigarĩrĩire no rĩu ndũrĩ na mathũgũta mau, nĩ wetĩkĩririe ũrĩa gwathire. Rĩu ningĩ ũgakora atĩrĩrĩ ndeũragia wĩra ũyũ wathira rĩ rĩu nganjĩrĩria nakũ, rĩu nĩ wanjĩrĩirie kwanjĩrĩria nĩ wona wĩra ũyũ nĩ wathira no nyanjie kwendia nyanya, no nyanjie gwĩka ũndũ ũngĩ na ũngĩ, mũthuri nĩ andiga koguo no njoke thoko, koguo naweza rudi soko. Rĩu nĩ ũkinyire rĩu harĩa ha acceptance na nĩ hathia ta makakinya mĩaka 5 years nĩ thia kinya mĩaka 5. Loss nĩ tũmĩheaga between 6 months to 5 years, no kaingĩ tũmĩheaga ĩrĩa twĩtaga normal grief nĩ ĩrĩa rauma between 6 months. Kwĩ ũgũkorania 6 months sawa na nĩ ũgũthiĩ kwĩ mĩaka 2, rĩu ĩyo nĩ twĩtaga normal grief. Rĩu ĩyo curve yaku ĩrathiĩ ũguo na ũmenye ũrĩa ugire nĩ ma ti othe mageragĩra ciothe. No ũkore mũndũ nĩ arũgire nga, mũndũ ona ndagereire nga, no ũkare mũndũ ona agereire anjĩrĩirie ta maka kwĩ andũ ũkoraga nĩ mwarie na sawa ona thĩinĩ wa macakaya mũramũrora mũkana mũndũ ũyũ sawa, mũndũ ũyũ na nĩ mũhonu, ũgathiĩ ũkamũcerera ũkona sawa, tondũ rĩu nĩ aumire gũkũ guothe akĩrũga akinyire acceptance mbere. Mũndũ ũyũ rĩu mũikaranga thutha wa mĩaka 2 nĩguo mũracemania ũkarigwo hai mũndũ ũyũ nĩ kĩgĩekĩkire, mũndũ ũyũ nĩ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu aracoka depression-inĩ. Koguo nĩ cithiaga ũguo gũtirĩ formula tũtingiuga atĩ ciko systematic atĩ tuge nĩ kuma standard 1 ũthia standard 2 ũgathiĩ 3 aca. Andũ nĩ tofauti o ta ũrĩa ndamba ndakwerethera, koguo nĩ cithiaga ũguo, nĩ cithiaga citukanĩte ũguo na nĩ wega rĩu gwĩciria mwĩrorerie na ũgĩ ũyũ nĩ ekũhota ona gwĩthukia mwenyewe akĩũria ndĩkũ ũkĩũria gwakwa kũratũra gwakanaga mwaki ndĩ hasira ndakarĩire mũthuri ndiramenya nĩkĩ ndĩmũrakarĩire, nĩ wega ũgethuthuria ũkeyũria. Nĩ njũrĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria na no kĩa bata nĩ rĩrĩ ihinda-inĩ rĩu rĩ is it advisable wagerera loss ĩno yothe ũkĩigua nĩ nditũ wethe mũndũ ta Mary atwarane nawe ũngĩigua ndũkũhota kũ process ruo rũu wika. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno na mwĩrorere kĩrĩa ndakũhe ũmũthĩ nĩ psycho education nĩ basic skills. Ndũkanjie kuga nĩ wakorwo mũtaranĩri gũtiwe no ũhote gwĩtara atĩ niĩ nĩ ndahona ndĩ sawa. Nĩ wega ũgetha mũndũ ũgũtwara na rũgendo rũu nawe no wethe mũtarani na hau nĩ ha bata mũno. Mũtarani ũkagĩra ho tondũ wa rĩrĩ nĩ mũndũ ũthomeire, nĩ mũndũ ũkoretwo na experience ya andũ aingĩ, na wa gatatũ rũgendo rwaku nake rũkorwo rũmwe, aingagĩra iratũ-inĩ ciaku mũgatwarana tũkauma stage 1 tũgathiĩ ĩyo ĩngĩ. Na heho no gĩtũheaga namba yaku nĩgetha tũmenye kũ tũngĩkuona rĩ ona family no muoe mũndũ wĩta family tondũ kaingĩ ĩkorwo nĩ tuge loss ya kĩndũ kĩramũhutia inyuothe nĩ advisable gũthiĩ group nĩ gũkorwo na individual therapy ũgakora nĩwe naniĩ na ũgakora rĩngĩ nĩ group. Ona rĩrĩa gwakinya rĩngĩ ona mũndũ nĩ atuĩka mũrevi wĩna mwana nĩ ũkĩrĩrĩirie thĩinĩ wa addiction ona yangĩ no twĩkaga na tũgeka intervention ĩyo ya tondũ mũrĩirwo nĩ mwana wanyu mũrĩ othe ararĩ mũndũ mũrũngĩrĩru rĩu ningĩ nĩ orire nĩ ũkorwo nayo intervention. Yes nĩguo thank you mũno na menya ti ũndũ tũngĩhinya na gĩikaro kĩmwe no nĩ watũtemenje no but ingĩrwo kĩrĩkĩrĩo twe maũndũ mau nĩ nomo tũragĩra ti he mũndũ rigagwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ iguaga ta wĩ mũhĩtanĩre o tũkĩmenyaga kwa tũngĩkuona. Mwĩroreri wa Kameme nĩ kuga atĩrĩrĩ
loss nĩ yukaga mũndũ nĩ oragirwo nĩ maũndũ maingĩ na ũndũ ũyũ nĩ ũkoraga andũ aingĩ no ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ tiwe wa mbere na ĩno ti loss ya mbere ona no overcome ĩno ũmũthĩ ũkore rĩu ningĩ ũcio nĩ wa thikũ ĩngĩ koguo wa bata nĩ kwamba kũhota overcome ĩno ya ũmũthĩ wahota gwĩtiria ya ũmũthĩ ona rũciũ nĩ ũkahota na ngũthaithe ngwĩre kwĩ andũ ũngĩarĩria ona we ũraigua wĩhingĩrĩte nyũmba ũkaigua nĩ ũrĩirwo nĩ maũndũ mothe wĩyumĩrie na kwĩ andũ ũngĩarĩria na ũngĩenda ona kwaranĩria naniĩ namba yakwa nĩ 0795 36 55 39 0795 36 55 39 nonsense niko njetekeria njugi undu umwe ndina training mweri wenana igakorwo kuria mwena wa Olkiri ni ndirahoya aciari marehe ciana tukatinda nao muthenya mugima kuma thaa 2 kinya 5 na tugakorwo nao tugithoma maundu matiganite koguo no we namba yakwa igakorwo tariki 19 mweri wenana yes aria me icigirira-ini icio magatuhe ciana tuthome Olkiri aria me Matathia Ngong'u Githiria othe no marehe ciana tutinde nao asante thank you muno no tugeithanirie na ni uraruta wira mwega asante mwiroreri wa Kameme TV ni wakigwa we uriirwo we uragerera maundu mau mothe it's normal na kwina uteithio ungihota gukorwo kiona nigetha thabari yaku ya gucakaya na kieha ikorwo ihutha huthu kana umenye niki kiragithie na mbere ngakenda kunengeria